shama, we niwe shama, Jehova niwe uria. Jehova, Jehova, twagugutia. Jehova muheani wa ma. Jehova, Jehova, twagutia. Kũgatha mũno mũno Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtwenda. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa wiki ĩyo ĩrĩkĩtie kũhĩtũka. Ũmwe nĩ tũgereire maũndũ-inĩ maritũ mũno Mwathani thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, biacara-inĩ citũ, ona bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩtũgũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte Mwathani, nĩ ũtũmenyereire na nĩ ũtũhotanĩire. Kũrĩa tũrĩrĩte mũno Mwathani, kĩrĩro gitũ nĩ gĩkinyĩte kũrĩ we. Kũrĩa tũiguĩte ruo ngoro, kũrĩa tũtihangĩtio Mwathani tondũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona na tũkĩigua, ona kũmwe tũgekorerera gatagatĩ-inĩ ka hatĩka icio Mwathani. No rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte kwĩ macio mothe Mwathani. Nĩ tondũ guoko gwaku nĩ gũkoretwo kwĩ igũrũ ritũ, ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera. Ona rĩrĩa tũkoretwo tũkiumagara, kũu guothe Ngai witũ nĩ tuonete guoko gwaku. Na koguo twĩna gĩtũmi gĩa gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩheo kĩa muoyo na ũgatũhe hinya ona rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩte kuma cikaro iria tuma na watũrehe na watũkinyia nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ tũgũkumia na tũkambararia rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe, ona gũtikagĩa kana ũngĩhananio nawe Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na mabataro maitũ as individuals. Ngai witũ ona rĩu no tũgũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ tondũ nĩ ũtũhete mweke ũcio Mwathani. Tũteithie gũgũthathaiya na roho na tũgũthathaiye na ma Mwathani, nĩ tondũ ũguo nĩguo wendaga kuma ngoro-inĩ citũ. Na nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani tũgĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩ tũngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kuuma na mabataro maitũ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ. Onaguo na ihinda rĩrĩ nĩ tondũ kwĩ marĩa kanitha ũkoretwo ũkĩgerera, ũtungata ũcio Mwathani nĩ tũkwenda naguo kũwambararia kũrĩ we, ũririkane kanitha na njĩra nene. Na rĩu Ngai witũ tondũ nĩ tũũkĩte nyũmba-inĩ yaku, ĩtĩkĩra kũgomana na mabataro maitũ kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Ngai witũ ũgĩcerera arĩa angĩ aya mokĩte kĩgongona-inĩ gĩaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ndũgetĩkĩre kũmahĩtũka. Nĩtũrathime ithuothe hamwe na bamĩrĩ citũ, arĩa megũkuhĩ na arĩa mekũraihu, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ tũũkĩte harĩ we na nĩ tũgwetereire. Nĩtũrathime nĩ twagũthaitha rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu twahoya na twagũcokeria ngatho. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, cokanĩrĩirwo nĩ roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũcanjamũke rĩtwa nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma. Amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoya. Ngai nĩ roho, na arĩa mahoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na
na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie mũno. Arĩa mekũhota gũturia maru maturie. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe ũinanaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhe mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera. Ndũgatwarĩre mehia maitũ, tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia. Na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, na ningĩ akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa ithe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa weruhanagia na agekanĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Tũrũgamĩte oro ũguo tũturanĩre na Kristiano a thĩ yothe, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoye na ihoya rĩa ithe witũ wĩ igũrũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ihoya ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa gatatũ, hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Tũhoe twĩ ngwatanĩro. Ithe witũ na ũtugi mũingĩ, nĩtwahanio kinya tũhe mũrũguo Jesu Kristo, nĩguo hinya wake na tha ciake ikinya ituri ciothe cia thĩ, ikĩrehaga ũkinyanĩru kũrĩ mabũrũri ona kũrĩ andũ. Tũteithie tũhotage kwamũkĩra na kũnyita arĩa aku wamũrĩire, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku hũtu na arĩa nyotu, ona tũkĩmathaga na wĩtĩkio ihutia rĩaku rĩa ũhonio mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũme tũkũage ũtwĩra wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũheani. Amen. Ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru, twĩ ngwatanĩro. Ngai mwene hinya wothe
utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino na ningi ni weranire ati hindi andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu Mwathani na utuhithie ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku wa ma matuku maya turi guku thi na tukona muoyo utagathira matuku maria ma tene na tene. Amen.
Regoshone dorere shode shode erutiria bomoteine nie nawe tumia koboine na daritia ekete agetoruta koraya Reatoka mwadani tohe agoni nyamwero Tugatogorio nero kumenyoraga yedaga Tarajes Regoshone dorere shode shade erutiria bomoteine nie nawe tumio koboine na darinetia ekete agetoruta koraya Sauti tamu panapo pendo pana amani pale na furaha nyumbani siku zote salama panapo pendo panapo upendo siku zote salama panapo pendo furaha nyumbani panapo pendo chukizo panapo pendo chakula ni kitamu mashamba yasitawi maisha ni kamili panapo pendo panapo upendo siku zote salama panapo pendo hata mbinguni juu pana furaha wakiona upendo nyumbani mwetu macho yanapendeza na viumbe vya Mungu naye Mungu huona panapo pendo panapo
safi, nitabariki watu panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama panapo pendo. Mwathani agocwo, nĩ tũrũgamei tũgocere Ngai, tũgoce Ngai witũ. Amen. Haya, makofi manini kũrĩ Ngai witũ.
marero gando-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Kinyagĩrĩrio tugi waku we nĩwe tũrangagĩra ndakwarĩkia gũkĩoga tũringaringa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo nĩaragĩre andũ aku ũtheri ũtukũ mweri ũkĩigarania na njata maria marĩa manene makĩgĩire nĩ ũndũ waku ũkĩmatha na ũkĩmaigĩra mĩhaka ĩyo nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuotheri ũtukũ mweri ũkĩgayania na njata maria marĩa manene makĩgĩire nĩ ũndũ waku ũkĩmatha na ũkĩmaigĩra mĩhaka kuma irathĩro rĩa riũa nĩyo nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo gwĩtanagio nawe na kũrĩa kũriku mũno nĩ gwaku ona rwĩna hinya mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ rũrĩ rwagoka o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Jehova nĩũgegetie ngoro citũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Jehova nĩtuonete ũhoti waku Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Koima maya ndo kumakanyua newe Ngai ũrĩa tũrenda niwe warĩ na Hagari werũ-inĩ agĩkũrĩra mwana ndagakue mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ niwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga rĩkoima maya ndo kumakanyua niwe Ngai ũrĩa tũrenda nĩarijerire andũ cagũrai akorwo nĩ Baali tũmĩtungate akorwo nĩ Jehova tũmũgoce
we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Eniria inene rĩakuonire rĩkĩũra, ndani yako iwe gĩcoka thutha. Waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Firaũni akinyĩra Isiraeli, Jehova wonanirie ũhoti waku. Ũthondeki nyũmba iraine. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. narĩo iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Ndani yako iwe gĩcoka thutha. Waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku. eni iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, waragĩria ihiga rĩkaima maaĩ andũ aku makanyua. Ngai aikagia mĩguĩ yake akahurunja thũ agacihurutĩra ma rurume mbura mbembe na mana karame mwaki icoka cia Ngai wakwa heotaga motoro nĩguo ndikae kũninwo heoheaga magũrũ ma weotaga motoro nĩguo ndikae kũninwo weoheaga magũrũ ma ĩgateng'era tũkoriga ũtũhaga mũhotoro maũhoti nĩguo ndikae kũninwo weoheaga magũrũ ma kwa ihenya gateng'era tũkoriga ya mũgoma. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Nĩ wega Mwathani we ũtũheaga hinya ona wa gũkũgoca. Mwathani tũkeraha na tũkaraha twĩnja-inĩ ciaku tuona ũtugi waku ũrĩa ũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hĩndĩ ya maũndũ mega na hĩndĩ ya maũndũ maritũ ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia Mwathani ũtũũraga wĩ Ngai, na wendo witũ kũrĩ ithuĩ nĩ atĩ tũkwĩhokage na tũkũgocage hingo ciothe nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkumagio na rĩgocagwo. Na rĩu Ngai tũka mbere yaku twĩnyihĩtie nĩgetha waranĩrie na ngoro citũ. Ndagĩka nini tũkũhũthĩra Mwathani, ũreke ndũmĩrĩri yaku ĩtũkinyĩre. Mwathani tweteire kuma kũrĩ we Ngai, ndahoya Mwathani nĩ ũhũthĩra coro waku nĩgetha nginya ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ũkwenda ĩkinye Ngai. Twĩtiganĩria harĩ we na nĩtwagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ rĩngĩ. Na ona acio maratũtongoria kũgoca Mwathani kaitũ mahũrĩre rũhĩ onao. Ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa kwĩgangara mbere-inĩ cia Ngai tũkĩmũgoca na tũkĩmwĩra nĩ wega, nĩ tondũ we atũũraga mwega kĩ hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩ mũndũ nake nĩagarũrũkaga rĩmwe na rĩmwe nĩ mwega, na rĩrĩa rĩngĩ agakorwo atarĩ kĩ atarĩ mwega. Nĩ ngũgoca Mwathani ũcio wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũhe kĩheo kĩa ũhonokio thĩinĩ wa ngoro yakwa, ona kanya gagũka nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai mũthenya ũyũ. Na no ngwĩra mũtungatĩri na atongoria kanitha nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ndũgame haha. Mweri ũyũ tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wa ũtungata wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩtũrutĩte maũndũ maingĩ, na kĩrĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ wa gatandatũ, ũrĩa Ngai endaga twĩrute nĩ ũhoro wa rĩĩtana rĩrĩa inene rĩrĩa Jesũ Kristo atigĩire arutwo ake hĩndĩ ĩrĩa ambataga igũrũ. Ũhoro ũcio nĩtũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 28 kamũhari ga 19, harĩa amerire nĩ ũndũ ũcio, thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa. Na ũhoro ũcio noguo twerutaga kiumia gĩthiru tũkĩaria ũhoro wa maciaro ma kĩroho,
atĩ ithuĩ twĩtĩkĩrĩte mwĩto ũyũ twĩtwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, ithuĩ twĩtĩkĩrĩte kũmũrũmĩrĩra, twĩna wĩra, twĩna rĩtana tũhetwo rĩa kũrehe maciaro ma kĩroho thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ũtungata witũ wonekane nĩ ũndũ wa maciaro marĩa tũgũkorwo tũgĩciara gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũikaraga nao, maciaro marĩa tũgũkorwo tũkĩonania thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, maciaro marĩa tũgũkorwo tũkĩonania kũrĩa tũtindaga tũkĩruta wĩra, mothe makorwo maringaine na kwĩrira na makorwo makĩonania ũtungata wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre itũ. Na twacũthĩrĩria harĩa tũrĩ kahinda gaka thĩinĩ wa bũrũri witũ, maciaro macio nĩ mabatarainie mũno makĩria, nĩ tondũ kiumia gĩkĩ maũndũ marĩa tũgereire thĩinĩ wamo nĩ makoretwo me maritũ. Ũgekora meciria maitũ nĩ maritũhĩirwo mũno nĩ ũndũ maũndũ marĩa marahanĩkire thĩinĩ wa kiumia kĩu. Mĩoyo ya andũ nĩ yatuĩkire ya kũũra, kũrĩa andũ monaga ũmatho wao wa o mũthenya kũmwe kwatuĩka gwa gũthũkio, na maũndũ macio mothe maragĩa na gũtuĩkĩra makenda gũtuĩkĩra guoya thĩinĩ wa ngoro citũ, tũkarigwo bũrũri witũ werekeire nakũ, tũkarigwo hihi ũgũcoka gũikare atĩa thutha ũyũ. Na ithuĩ twĩta Akristiano, ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai, nĩ rĩtana tũraririkanio ũhoro warĩo atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ na gũkũ nja na kũrĩa guothe tũtindaga, andũ nĩ mabatairio kũmenya ũhoro mwega wa Jesu Kristo, ũrĩa ũrehaga thayũ thĩinĩ wa mahinda ta maya, ũrĩa ũrehaga ũhoro wa kũiganĩra na kwĩhoka Ngai mũno makĩria hĩrĩa tũkũgerera mahinda ta maya. Andũ arĩa ngoro ciao icunjĩkangĩte, arĩa morĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro, arĩa marona hatirĩ bata wa gũikara rũciũ, hihi nĩ ũrĩa bũrũri witũ wĩikarie na ũrĩa ũrathiĩ, tũmahe kĩĩrĩgĩrĩro, tũmahe kũũmĩrĩria, tũmathiĩ kũũmĩrĩria, mamenye atĩ ũcio tiguo mũico wa maũndũ marĩa tũraga thĩinĩ wamo. Ciana citũ marora makona ta gũtarĩ na ũndũ ũngĩ mwega ũmetereire kana metereire thutha ũyũ, tũmere atĩ no mehoke Ngai na mahote gũikara na thayũ mamwetereire. Na wĩra ũyũ tũtingĩhota kũũruta, magetha maya tũtingĩhota kũmarehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai twĩ na hinya witũ. The Great Commission tũtingĩhota kũũruta, we will not be able to accomplish it. Tũtingĩhota kũruta ũhoro wa rĩtana rĩu tũrĩ na hinya witũ wiki. Jesu Kristo thutha wa kwĩra arutwo ake atĩ mathiĩ magatue andũ a ndũrĩrĩ matuĩke andũ a kũmũrũmĩrĩra na arutwo ake rĩ, nĩambire akĩmera matikambe kuma Jerusalem, mambe meterere mũteithia, nake nĩwe Roho Mũtheru ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta ũhoro wake mweri ũcio wa gatandatũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo mũrango wa mbere kamũhari ga 4, akĩmera atĩ mambe maikare Jerusalem meterere mũteithia ũcio nĩgetha oke amateithie magĩthiĩ kũrehe magetha macio, magĩthiĩ kũruta kana gwathĩkĩra rĩtana rĩu rĩake, mambe meterere ũteithio wa Roho Mũtheru. Na nĩ tũrutĩte maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mweri ũcio, ũhoro wa wĩra ũrĩa Roho Mũtheru arutaga thĩinĩ witũ, ũhoro wa gũtũruta, ũhoro wa gũtuonia njĩra, na nĩwe ũtũheaga hinya wa gwĩka maũndũ marĩa ma ũngai thĩinĩ witũ. Na koguo na ithenya wa ũmũthĩ tũkĩhinga ũhoro wa kwaria ũhoro wa Roho Mũtheru wa tũkoretwo tũkĩruta mweri wa 6 rĩ, na tũkĩenda kũnyitithania maũndũ macio na ũhoro wa kũrehe maciaro na ũhoro wa gwathĩkĩra rĩtana rĩa Jesu Kristo rĩa gũtũma andũ angĩ matuĩke arutwo ake rĩ, nĩ tũrabatara kwĩnyitithania na Roho Mũtheru thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha ta ũrĩa Isaia andĩkire akiuga atĩ nĩ tũkarĩria arĩa mohetwo tũmere methiĩre atĩ nĩ mohoretwo, na arĩa me nduma-inĩ tũmere meyonanie, nĩ tondũ ũtheri wa Ngai nĩ ũmarĩire, na tũtũme andũ matuĩke a kwĩgwatĩra igai rĩa Ngai kũndũ hihi kũroneka ta gũtangĩoneka ũndũ ta ũcio, na tũhe andũ kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ona tũikara kũndũ kũmagarĩte, kũndũ kuoneka ta tũrĩ rũng'ũrĩ-inĩ, ta gũtarĩ kĩndũ kĩngĩoneka kuo, atĩ hinya wa Ngai agaire thĩinĩ wa Roho wake, tũrĩ kũu gũtirĩ tũkanyota, ona riũa rĩakana gatagatĩ-inĩ gaitũ, riũa rĩatuĩka nĩ rĩgũkorwo rĩakanĩte mũno, ithuĩ rĩtigatuĩka rĩa gũtũcina. We will never be sun-stricken. Na kĩrĩa tũrĩbataraga, kana nĩ gĩa kũrĩa kana nĩ gĩa kũnyua, gĩothe nĩ kĩreheanagwo kiumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, nĩ tondũ we ena hinya wa gwĩka ũguo. Tũgĩe na ũmĩrĩru na ũma na wĩtĩkio witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ, tũkĩra andũ atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ nĩ ahotaga, tũkĩra andũ atĩ Ngai witũ
nĩ agarũraga maũndũ atĩ gacĩra gaka tũgerete ta bũrũri-rĩ, gacĩra gaka tũgerete ta bamĩrĩ-rĩ, ona gacĩra karĩa ũkorwo tũkĩgera we ta haku we binafsi-rĩ, angĩkorwo gatiragũkenia, atĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũrĩa twĩhokaga na ũrĩa tũhoyaga, ena hinya wa kũgarũrania maũndũ macio, arĩ na hinya wa kũrehe ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ. Twarora na maitho ma kĩmwĩrĩ, twacũthĩrĩria marĩa matũthiũrũrũkĩirie, twĩna kĩhoto gĩa kũũrwo nĩ hinya, no tũigue hihi ta tũngĩoya moko na igũrũ tuge nĩ kwahĩtanire na gũtirĩ ndũkagarũrũka, no Ngai atũririkania atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twamwĩhoka, maũndũ marĩa eranĩire ma ũngai, marĩa ma ciama, marĩa aringaga thĩinĩ wa andũ arĩa mamwĩtĩkĩtie, ona mo no matuĩke maitũ, na matuĩka maitũ tũhote kumagara tume nja ya harĩa tũikaraga, tũkerana andũ acio angĩ moretwo nĩ mwĩhoko, acio matete kĩĩrĩgĩrĩro atĩ onao mangĩhoka Mwathani ena hinya wa kũmacerera, ena hinya wa kũgarũrania maũndũ mao, ena hinya wa gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũtũhotithagia gwĩka maũndũ maya, nĩ tondũ na hinya witũ tũtingĩhota kũmeka, na twehoka hinya witũ ithuĩ ene gũtirĩ ikinya tũngĩhota gũkinyũkia, no twehoka Mwathani na tũmũhoe atũihũrie na Roho wake, rĩtana rĩrĩ Ngai aheanĩte rĩa gũtũma andũ matuĩke arutwo ake, arutwo ake hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ mega, arutwo ake hĩndĩ ĩrĩa kũritũhĩte, arutwo ake hĩndĩ ĩrĩa kũmagarĩte na rĩrĩa riũa rĩakanĩte, arutwo ake rĩrĩa kuoneka ta kwĩna mũiyũro ũngĩtũrindũrania, nĩ tũkũhota kumagara na tũmahe ũhoro ũcio na matuĩke a kũgarũrũka. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo ngĩũka kũrĩkĩrĩria mũrango wa 13 nĩ tũraheo ũhoro wa arutwo a Jesũ kana marĩa arũmĩrĩri yake, thutha wa kũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru nĩ mahotire kumagara na magĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa matũmĩtwo makarute. Na kamũhari kainya tũrona atĩ Baranabas na mũndũ wetagwo Simeoni na ũngĩ wetagwo Lukio, atĩ nao nĩ ũndũ wa kũrekio nĩ Roho Mũtheru magĩtherera magĩthiĩ Selukia, magĩcoka makiuma kuo mahaicĩte marikabu magĩkinya Kuporo, na rĩrĩa makorirwo marĩ Salamisi makĩheana ũhoro wa Ngai thunagogi-inĩ cia Ayahudi, na marĩ na Johana akĩmatungatĩra. Mwathani agocwo. Atĩ thutha wa kũrekio nũ? Thutha wa kũrekio nĩ Roho Mũtheru. Ona ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ twĩrirĩrie kũrekio na hinya wa Roho Mũtheru, atĩ tũkiuma nyũmba-inĩ ya Ngai tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ, arĩa tumire nao kuo na arĩa matanoimagara tũkũmakora kuo twacoka, na hihi tũkiumagara mũthenya wa rũciũ tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ na tũgĩthiĩ kũrĩa tũtindaga, atĩ twarekio nĩ Roho Mũtheru, na rĩtana rĩrĩ rĩa gũtũma andũ matuĩke arutwo a Jesũ nĩ tũkũhota kũrĩhingia, nĩ tondũ ti hinya witũ ũgũtũma twĩke ũguo, ti hinya witũ ũgũtũma tũkinyũkie, no nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Na koguo o ta arutwo aya Jesũ ũguo mathire kũndũ kũingĩ toguo gwatarĩrio, tũrerwo kũmwe nĩ kũhaica mahaicaga, atĩ tũgĩthiĩ nakuo na ithuĩ tũgĩikũrũka na tũkĩambata, tũmenye atĩ Roho Mũtheru arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tũkũhota kũheana ndũmĩrĩri ĩrĩa njega ya Ngai. Na koguo tũhoe Ngai atũteithie atĩ toguo tũraria ũhoro wa ũmũthĩ, ũhoro wa kũhonio kũgerera thĩinĩ wa kũthathaiya Ngai, atĩ Ngai nĩ ekũhonia ngoro citũ, Ngai nĩ egũtũitĩrĩria Roho wake, nĩ egũtũikũrũkĩria Roho wake thĩinĩ witũ, atĩ kũrĩa tũtihangĩtio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahanĩkĩte kiumia gĩkĩ, Ngai nĩ egũtũhonia. Kũrĩa tũtihangĩtio nĩ maũndũ marĩa tũgereire kuma rĩrĩa mwaka wambĩrĩirie, Ngai nĩ egũtũhonia. Kũrĩa tũritũhĩirwo nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ gũikara ũrĩa hihi tũtangĩenda, na maũndũ makwa tũkoretwo tũkĩgiana namo kwa kahinda, itoe maku nĩ kuma rĩ, kana nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo, kana nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa watuĩkire mũndũ mũgima, maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgiana namo na marĩa naniĩ ngoretwo ngĩgiana namo, atĩ Ngai nĩ egũtũhonia na nĩ egũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ, atĩ nĩ tũkona thĩinĩ wa ngoro citũ tũkĩmũthathia na tũkĩmũgoca, tũkĩenda gũtwarana nake hingo ciothe arĩ hakuhĩ na ithuĩ na tũrĩ hakuhĩ nake, tũkĩhinga kũrĩa na kũnyua na tũkĩmatha Mwathani atĩ atũrekie na hinya wa Roho wake Mũtheru, nĩgetha marĩa matũritũhĩire, marĩa matũgĩteire hinya, marĩa maratũma tũrwo nĩ toro,
twarora kwa matuthiũrũrũkĩirie marĩa maratũma tũigue hihi tũtarĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere. Ngai nĩ egũtwehereria macio, mĩrigo ĩyo nĩ egũtwaũra na nĩ egũtũhe Roho wake Mũtheru athamake thĩinĩ witũ, na tũgĩe na hinya wa gũikara ta andũ metanĩtio na Mwathani, na to hinya wa gũtũteithia ithuĩ enyewe, no nĩ kinya wa kwĩra andũ acio angĩ arĩa maritũhĩirwo, acio angĩ marona ta hinya ta mũtũrĩre werekeire gũthira, atĩ Ngai nĩ egũka na nĩ egũtũteithia, no na bũrũri witũ nĩ ekũũgarũra na ũtue ũndũ ũngĩ mwerũ, na Ngai nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe, na tũthiĩ na mbere na kũmũgoca na kũmwĩka wega, nĩ tondũ we nĩwe wĩna hinya wa gũtũhotithia maũndũ maya mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda, hakuhĩ makĩria Ngai, nayo hingo yakwa na niĩ njikarage na hakuhĩ tũkĩrũgama tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Rĩu rĩrokorwo nĩ ihoya ritũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, atĩ hakuhĩ na Ngai witũ nĩho twĩkwenda hingo itũ yothe, atĩ makinya maitũ marĩkoragwo matongoretio nĩ Ngai ũcio twendete, atĩ our relationship, ũrata witũ na Ngai ũgũtũra wĩ mũnyitu, ndũngĩenyenyio nĩ kĩndũ ona kĩ. Mwathani agocwo. Owe wa magegania Ngai wĩ mũnene, kumagio nĩ araika hamwe na Sherafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio wĩ wa magega, wĩ wa magegania, wĩ wa magegania, Ngai ũcio mũnene kumagio nĩ araika hamwe na Sherafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio wĩ wa magegania. Nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona, no gĩkeno hamwe
kumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania Abararia Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai wa magegania. Ũyũ nĩ Ngai magegania Mwathani. Ũyũ nĩ Ngai ũtaremagwo. Ũyũ nĩ Ngai ũhonagia ngoro citũ. Ũyũ ekaga magegania kũgerera mĩtũrĩre ya andũ arĩa endete. wa gũtũnyitĩrĩra Mwathani wĩ hĩndĩ ĩyo cianyagia Mwathani wĩ wa magegania Jesu wĩ mũtugi Mwathani wĩ mwene hinya Ngai nĩ ũtwendete Jesu mwega na nĩ ũtwĩciragia wega Mwathani twahoyaga Mwathani tũikara hakuhĩ nawe Ngai Mwathani tuonage magegania make Mwathani tũrehere magegania maku Mwathani thĩinĩ wa ũtungata witũ Mwathani tũrehe ũnene waku Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jesu magegania maku Mwathani tũromona mawĩra-inĩ maitũ Ngai mwega na mũtũro mwega Jesu mũrogoco Jesu mwega ũrotĩo Mwathani ũkũgĩtaga Mwathani ũkĩrĩgĩta waku tukiwa gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana ta mũthamaki ũrĩga tweneana na kũrĩ we mũthamaki mwega nĩ ũthuthuragia ngoro citũ Jehova Ngai we waragĩria ngoro citũ mũthamaki ũrĩga atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩaragĩria ngoro citũ Jehova atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere mũthamaki mwega ũkĩhonagia ironda iria cingĩkorwo cingoro-inĩ citũ na wekaga maũndũ ma ũtugi ma kũgegania nawe twambararia hwaĩ-inĩ ũmwega Jehova Ngai wewe mwĩhokeku Jehova Ngai Shukwitire mehaka Mono mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti-werũ-ĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ Shukwitire mĩhaka kono mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti-werũ-ĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania miaka yathira nĩ ũgatũrora mũrori wa Isiraeli Ngai wakwa ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ũgociri witũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania wĩtagwo Jehova Nisi ũtũhotanĩri bara nayo bendera itũ ĩrĩ o igũrũ nĩũtũhotanĩire Mwathi ti-werũ tũrĩ atoria Yes,
Bararie Ngai witũ tondũ nĩ mũtũkĩrĩtie mĩeri ĩtandatũ ĩrĩkĩte gũthira. Nĩ kũrĩ na mogwati mũingĩ atũtharĩte kũrĩ mo. Nĩ kũrĩ na njĩra nyingĩ athiĩte agĩtheragia nĩ ũndũ wa kuona waku. Nĩ wĩkĩte magegania mũthamaki mwega. Nĩ wĩkĩte magegania mũthamaki mwega. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũhotani waku nginyagia haha tũkinyĩte Jehova Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa ũhete mũndũ witũ mũthamaki ũrĩ tha. Ona twaguranie nĩ mũthamaki ũrĩ tha. We nowe ũrokire na ũroha ironda citũ Jehova. Ona kũrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩire mũthamaki ũrĩ tha. Ndwanareka tũthire mũthamaki mwega. Nĩ wĩkĩte magegania mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũhotani igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aku. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa njĩra ũhingũrĩte mĩeri-inĩ ĩno ĩtandatũ Jehova Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ikĩro ũtũkĩrĩtie mũthamaki ũrĩ tha. Awekaga magegania, awekaga magegania nĩ tuotea rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũyũ ũtũhete ũhotani nĩ mwĩhokeku. Ona ngoro citũ cindihangie no atũhonagia. Nĩ okaga na agatũoha ironda citũ. Ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ũyũ nĩ Ngai wa magegania. Magegania tũtangĩhota gũtarĩria. Ũyũ ũtemaga njĩra ona kũrĩa gũcingimanu. Ũyũ ũgeragĩra kũrĩa kwĩna nduma agatũrehera ũtheri. Akoretwo arĩ ũtheri witũ mĩeri-inĩ ĩyo ĩtandatũ. Akoretwo arĩ hinya witũ mĩeri-inĩ ĩyo ĩtandatũ. Twagũtĩĩa Jehova Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũhotani igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa ũheanĩte nyũmba-inĩ ĩno Jehova Ngai. Twĩna maũndũ maingĩ tũngĩrahĩra rũcinĩ rũrũ wega. Nĩ ũndũ wa ũhotani waku Jehova. Nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ wĩkĩte magegania mũthamaki ũrĩ tha. Twagũtĩĩa mũthamaki mwega. We wĩ mwĩhokeku. We ndũhana mũndũ wa thĩ Jehova Ngai. Wĩ mwĩhokeku Jehova. We wĩ mothe igũrũ rĩa mothe rũcinĩ rũrũ wega. We meciria maku matangĩtarĩrĩka nĩ mũndũ. Twĩciragia meciria mega na matheru nĩ twatea rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. We nja-inĩ ciaku nĩho twĩthurĩire mũthamaki mwega. Jehova mũthamaki mwega nĩ twatea rĩtwa rĩaku. We wĩihũirwo nĩ ũtheru. We ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. We wĩ mothe igũrũ rĩa mothe. We ũtwaragĩrĩria maũndũ mega na ma thayũ. We wonaga kũrĩa tũbangĩirwo ũru ũgatũrehera ũtheri waku mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ twagũtĩĩa. Nja-inĩ ciaku nĩho ndĩthuurĩire gũtũũra ho tene ona tene. Nĩngũcamĩte ngamenya ũrĩa ũtariĩ. Ndingĩiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe. Meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru. Ndũrĩrĩ ciothe nĩigũthathayagia. Jesu we njeci-inĩ ciaku nĩho ndĩthuurĩire gũtũũra ho tene ona tene. Ĩni nĩngũcamĩte ngamenya ũrĩa ũtariĩ. Ndingĩiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe. Meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru. Ndũrĩrĩ ciothe
ciaku Eone thureire Gũtũũra tene ona tene Nĩngũcamĩte na menyo ũrĩa ũtariĩ ndigegũithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru ndũrĩrĩ ciothe igũthathayagia ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atageka wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka mũndũ wothe atageka wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka mũndũ wothe atageka wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka mũndũ wothe atageka tiga we Mwathani ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atageka wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ Ũthaka waku ũtariĩ ta riũa ngoro yakwa ĩgakenio nĩwe ciugo ciaku nacio nĩthuranĩre we Ngai na ũrĩa wauga no nginya kũhinge agĩra ta njamba cia gũkũ thĩ icoka ciaku itithiraga hinya ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atageka wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atageka Mwathani hinya waku nĩ mũnene Jesũ wĩna hinya wa gwĩka maũndũ manene Ngai wĩna hinya wa kũgarũrania Jesũ Kristo wĩna hinya Mwathani wa gwĩka maũndũ Mwathani ta tweciria tũtarĩ tuona tondũ meciria maku nĩ matheru Mwathani matitukanĩte Ngai wĩna hinya wa gwĩka maũndũ manene Jesũ wĩna hinya Ngai ũhoti waku nĩ mũnene Jesũ Kristo ũrogocwo na ũrotĩo Ngai ũrogocwo na ũrotĩo twagũthathaiya Jesũ twagũthathaiya mwena wa Ngai Prince of Peace, Jesus Christ, we honor you this afternoon, O God. Receive our praise, receive our honor, O God. Amukura unene wothe Mwathani, amukira ũgocitũ Mwathani, twagũthathaiya twagũkumia Jesũ. Wĩna hinya Ngai, hinya coka ciaku Mwathani, itirĩ ciathirwo nĩ hinya Ngai. Hinya waku tũrowona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Tuthamakĩre Ngai, tuthamakĩre Ngai. wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka atĩ ona mĩeri ĩno ĩtigarĩte no ũgũthiĩ ũgĩkaga ũrĩa mũndũ wothe atangĩka mũthamaki ũrĩ tha no ũgũthiĩ ũgĩkaga maũndũ ma magegania no ũgũthiĩ ũgĩtwĩkagĩra hinya no ũgũthiĩ ũgĩtũhandaga mũthamaki mwega we wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ wothe atangĩka we meciria maku memathuranĩra mũthamaki ũrĩ tha no twenda kwĩhoka rũciinĩ rũrũ wega we wĩkaga ũrĩa ithuĩ tũtangĩka we wonaga ũrĩa ithuĩ tũtangĩona twenda kuonana muonere waku rũciinĩ rũrũ wega twenda kuonana mwĩcirĩrie waku mũthamaki ũrĩ tha twenda
kwĩhoka o we wiki atĩ nĩ ũgũtũkinyũkithia ikinya ona rĩu hau hatigarĩte atĩ nĩ ũgũthiĩ wĩ mbere itũ mũthamaki ũrĩ tha atĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩtuĩkaga mũtari witũ mũthamaki ũrĩ tha na ũhotaga gũhegwo you who sweetens the waters of our lives nĩwe twĩhokera mĩtũrĩre itũ mũthamaki mwega gũtirĩ ngai ũngĩ tiga we mwathani. We worship you, King of all that glory. Nema Regai Nema Regai Nema Regai turirikania atĩ nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa ũtarĩ mũndũ wa thĩ ũngĩka. Ona mĩeri ĩno ĩtandatũ ĩ mbere itũ nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wa thĩ atarĩ hĩndĩ ageka. Nĩkĩo twaiga tũtirĩ na ũngĩ tiga we. Nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũthurire gũũka nja-inĩ ciaku, tondũ nja-inĩ ciaku nĩ tũiguaga ũgĩtwarĩria. Nja-inĩ ciaku nĩ ũhoragĩria ngoro citũ. Nja-inĩ ciaku nĩ ũtũheaga mwĩhoko na ũgatũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nja-inĩ ciaku nĩ ũhonagia meciria na ũkahonia ngoro. Nja-inĩ ciaku mabũrũri mothe nĩ mainainaga nĩ ũndũ wa hinya waku. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia. Ciana cia Isiraeli makĩyũria mangĩkũinĩra rwĩmbo atĩa marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni. Rĩmwe Mwathani kũrakĩa tũkarigwo ũgũtuka atĩa. Rĩmwe Mwathani tũgokĩra tũrĩega no gũgĩtuka hwaĩ-inĩ tũrĩ na maruo na nĩ tũrĩ na mathĩna. Rĩmwe Mwathani twarora bũrũri tũkaga mwĩhoko, twarora bũrũri tũkaga kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani bũrũri ũyũ nĩwe watũheire, na bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ rwĩmbo rũrĩa rũtũnyitithanagia tũrĩ ithuothe, rũrĩa rwambagĩrĩria na gũkũ acknowledge atĩ ũrĩ Ngai ũrĩa watũmbire, na bũrũri-inĩ ũyũ we nĩwe ũtũigĩte. Nĩ twakũhoire tũgĩthura thirikari, na Mwathani tũgĩgũthaitha ũtũhe thirikari, na nĩ watũheire. Thirikari ĩkĩhĩta na makiuga nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marĩkaga. We Mwathani nĩ ũkoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Tũkinyĩte handũ tũkarigwo nĩ atĩa tũngĩ. Kiumia gĩkĩ kũrĩ andũ manorirwo nĩ mĩoyo yao. Kiumia gĩkĩ kũrĩ andũ maratihangirio. Kiumia gĩkĩ kũrĩ andũ indo ciao irathũkangirio. Kiumia gĩkĩ kũrĩ andũ marorirwo nĩ mawĩra. Andũ mathiaga mawĩra makĩremwo nĩ gũthiĩ wĩra,
andũ marĩ mawĩra-inĩ amwe makĩinũka na thĩna, marĩ mawĩra-inĩ amwe makĩinũka na thĩna mũingĩ na ruo rũnene ũtukũ. Ona amwe Mwathani, tondũ twaiga nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa gũtarĩ mũndũ wa thĩ atangĩka, iguĩra bũrũri ũyũ tha, honia bũrũri witũ, ũkĩhonia bũrũri witũ, honia ngoro citũ. Kũrĩ arĩa tũrĩ na marakara nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, Mwathani ũtũhonie. Andũ tũtũrĩte tũkuĩte nĩ ũndũ wa matwĩkire, tũteithie kũmarekia nĩgetha tũhone, tũhote gũthiĩ na mbere. Maũndũ mahĩtanire mũtũrĩre-inĩ witũ na tũtũraga tũiguaga ruo, tũtũraga tũconokaga nĩ ũndũ wamo. Mwathani tũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Mĩeri ĩyo ĩtandatũ kũngĩkorwo nĩ kũrĩ maũndũ matũtihĩtie, maũndũ matũmĩte tũrwo nĩ hinya, ũtũteithie tũkĩrĩkia mweri ũyũ wa gatandatũ, thikũ icio 2 itigarĩte. Mwathani ũtũteithie kwĩyaũra nĩgetha tũkĩingĩra mweri wa 7 tũingĩre tũrĩ andũ marĩ na hinya mwerũ na andũ marĩ na mwĩhoko na marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Honia ngoro iria ndwaru, honia meciria marĩa morĩtwo nĩ hinya, honia mĩciĩ ĩrĩa yũrĩtwo nĩ thayũ, honia mawĩra ma ũrĩmi, ma ũrĩithi, ma biacara, ma kwandĩkwo na ma kwĩyandĩka. Honia ihiko citũ, honia mĩciĩ itũ na arĩa tũikaranagia nao, honia ngwatanĩro citũ hamwe na andũ arĩa angĩ, nĩgetha ta ũrĩa watwarĩria na kiugo gĩaku atĩ nĩ ũtwĩtĩte nĩgetha ũtũrekie tũthiĩ tũkahunjie ũhoro ũrĩa mwega, tũhunjie ũhoro ũrĩa mwega, ngoro citũ itarĩ na ruo na ngoro citũ itarĩ na kĩeha. Ũtũiguĩre tha Mwathani, ũtũrekere, tũrathime na ũrathime ngoro citũ. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, Kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ igongona. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, Kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ igongona. cia Ngai witũ, Tũcinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore, tũtirĩ igai rĩa ũkombo. Kaĩ mũtoĩ, Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, Kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ, Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ igongona. Kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ,
gũtariĩ ũguo no tũgũkũgoca, ona kũhana ũrĩa gũtariĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ inene. Ũtũrathime na ũtwĩke wega rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani witũ. Tukĩhũrĩra mwathani rũhĩ. So much. Thank you. Hũrĩrai andũ acio matũtongoria ihinda rĩu rũhĩ, mahũrĩrei rũhĩ. Thank you. Rĩu tũgũkĩra na igũrũ nĩgetha tũheane iheo citũ, na we wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 na ũrĩ na mũhothi wa ngatho, wona warehe mũhothi, wekĩra mũhothi gĩkabu-inĩ ũke haha nĩgetha ũturie maru tũhoe hamwe nawe. Rĩu we ũrabatario nĩ gũcokeria Ngai ngatho, we wĩna gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu wona warehe mũhothi ũke ũturie maru haha nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Rĩu tũrũgame na igũrũ ithuothe, tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũine. So praise team, rĩu tũtongorie. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku, nĩguo Ngai ũrotũgĩra. Nĩngũraha magegania na tha ciaku, nĩguo Ngai ũrotũgĩra. Nĩguo Ngai ũrotũgĩra. Maithe makwa ũkĩmacokania, nĩguo Ngai ũrotũgĩra. Mũkĩra ngatho ciakwa Baba, nĩguo Ngai ũrotũgĩra. Nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, magegania na tha ciaku, nĩguo Ngai ũrotũgĩra. Magegania na tha ciaku, nĩguo Ngai ũrotũgĩra. Nĩguo Ngai ũrotũgĩra. Nĩguo Ngai ũrotũgĩra. Nĩguo Ngai ũrotũgĩra. Nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku, nĩguo Ngai ũrotũgĩra. Magegania na tha ciaku, nĩguo Ngai ũrotũgĩra. Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku, nĩguo Ngai ũrotũgĩra. Tũkwenda Mwathani gũkũgatha, cokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũrathimaga na njĩra nyingĩ, ona wacoka watũhe mweke wa gũka mbere yaku tũgĩgũthathaiya na indo iria Mwathani, nĩ tondũ indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we Mwathani. Tũkĩra gũciamũkĩra na gũcitheria nĩgetha itungatage wĩra waku. Thiĩ na mbere na gũtwĩkĩra hinya na kuonia ngoro citũ na kũhĩtũkĩra mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya. Ngai witũ tũrathimagĩre wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre Mwathani, tuonage kĩndũ gĩa gũka nakĩo nyũmba-inĩ yaku, nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani tũtwahoya. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku igũrũ rĩa bamĩrĩ ici cierĩ. Aya Mwathani ũmarathimĩte o kũmarathima, ũkamararamĩria mĩhaka,
guoko gwaku gugakorwo kũrĩ igũrũ rĩao, nao makenda gwĩka ta ũrĩa ndungata yaku Jabezu ekire, akĩruta igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Ĩtĩkĩra Ithe witũ wa igũrũ kwamũkĩra ngatho cia ndungata ici ciaku nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte marĩa ũmekĩire. Nĩ kũrĩ mahoya Mwathani ũcokeirie andũ aya, nĩ kũrĩ mĩrango ũmahingũrĩire o hamwe na bamĩrĩ ciao. Nĩ kũrĩ irathimo Mwathani andũ aya ũmarathimĩte nacio, ona nĩ kũrĩ maũndũ ma kwĩhokire, na Ithe witũ wa igũrũ gatagatĩ-inĩ ka mĩeri ĩyo 6 nĩ makuonete na maremwo nĩ gũkira rĩngĩ Ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha mamenye nĩ makenete nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmekĩire, moka na igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Ĩtĩkĩra Ithe witũ wa igũrũ kũmarathima o kũmarathima, na guoko gwaku gũtũre gũtwaranĩte hamwe nao, na tondũ we ũrĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, ũtũre ũmarĩithĩtie kũrĩa kũrĩ na nyeki ndũrũ. Kũrĩ arĩa Ithe witũ wa igũrũ mokĩte na gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ tondũ nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko mao, ũkamararamĩria mĩhaka na ũkamahe umithio. Moka na gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩmerĩte. Amũkĩra gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, na Ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre o kũmarathima o kũmarathima. Bamĩrĩ ici cierĩ Ithe witũ wa igũrũ twaciathĩrĩria ciugo cia thimo 11, mũrango wa 24 na 25, atĩ ũrĩ Ngai ũrĩa ũrĩ mahingũragĩra mĩrango, nĩgetha kiumia gĩkĩ kũrĩa guothe megũthiĩ Mwathani wĩtĩkĩre kũmahingũrĩra mĩrango. Ciugo cia Daudi thĩinĩ wa Thaburi, atĩ arĩa othe makahanda na maithori Mwathani makainũka makenete. Nĩ twahoya nĩgetha kĩrĩa gĩothe ndungata ici mekũhanda kiumia gĩkĩ, Mwathani Ithe witũ wa igũrũ ihinda rĩa kũgetha makagetha na gĩkeno kĩnene. Marathime na ũrathime mĩciĩ yao, ũrathime arĩa metainwo hamwe nao mekũraya na megũkuhĩ. Na wega waku Ngai ũtũre ũrĩ igũrũ rĩao, ũtũre ũmarathimĩte o kũmarathima, na guoko gwaku gũtũre kũrĩ igũrũ rĩao. Ũmarathimĩre ũciari-inĩ wao, ũmarathimĩre wĩra-inĩ wa moko mao, na ũmatũre makenetio nĩwe. Twamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, thengio nĩ ũndũ wa gũka. Ngai aromũrathima. Ũndũ ũrĩa mũnene ngwenda kũmũririkania gatagatĩ-inĩ ka macio rĩu mũrona hau, nĩ atĩ mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩrĩa gĩtũteithagia kwambĩrĩria mweri mwerũ, tũkĩingĩra mweri wa 7. Rĩu nĩ tũgakorwo na gĩthomo gĩkambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. No ũke physically na no ũtũrũmĩrĩre mĩtandao-inĩ, tondũ nĩ tũgakorwo tũrĩ online. Mahoya maitũ ma mahũtũra matariĩ o ta ũguo. Galili magakorwo kanitha-inĩ, Bethisaida magakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday. Naguo ũrĩa mwaheanire kiumia kĩu kĩrathirire na ũrĩa mwokĩte nĩ ta ũguo. Nĩ tũkũmũcokeria ngatho. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa iheo ici iria tũheirwo nĩ Mũkristiano kuma gĩthomo-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa gĩthũngũ atũhe. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa ndungata yaku Lilian, igũrũ rĩgiĩ kũmũrathima we hamwe na bamĩrĩ yao, ihinda rĩrĩa mararĩ nĩ iritũ mũno rĩa gũtigwo nĩ baba wao, na moka gũgũcokeria ngatho. Ithe witũ wa igũrũ matinoka moko matheri, nĩ mokire na iheo ici iria irĩ mũtu na irĩ mũcere, iria Mwathani ikũheo andũ arĩa mahũtĩte.
nĩ twahoya wĩtĩkĩre kũrathima indo ici na warĩa megũcihũthĩra ithe witũ wa igũrũ marathimwo nĩwe. Ici nĩ twaciamũkĩra na ngatho na twahoya kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wa Lilian o hamwe na bamĩrĩ yao. Ũmũrathime na ũmũkinyĩrie wega waku rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani witũ. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Twaiga Baba nĩ wega, twaiga Baba nĩ wega, Andire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya, ndoiga Baba nĩ wega, ndoiga Baba nĩ wega, andire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, Ngai ũrĩa ũtahotagwo na ũrĩa wona mwamuma thutha ona inyuĩ mũtirĩ hĩndĩ mũrĩhoteka, Ngai ũrĩa arĩ we ũtheri wanyu nĩgetha rĩrĩa mũngĩkora mũrĩ nduma-inĩ ũtheri wake mũmũrĩkĩre, Ngai ũrĩa arĩ we mwĩhoko wanyu nĩgetha rĩrĩa mũngĩkora maũndũ-inĩ ma gũtũma mũrwo nĩ hinya na mwage mwĩhoko, kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko wanyu ikaheo hinya nĩ tondũ mũrĩ hamwe na Ngai ũcio. Ngai ũrĩa ũhonagia ndwari cia mĩthemba yothe arohonia ngoro cianyu na meciria manyu, arohonia mĩĩrĩ yanyu. Na mũno makĩria rĩu tũraingĩra ihinda rĩa ũgarũrũku wa rĩera rĩrĩa tũkoretwo na ihinda rĩa riũa na rĩu tũkũingĩra ihinda rĩa gũkorwo na heho. Mwathani arogitĩra na aromenyerera mĩĩrĩ yanyu, arothiĩ akĩmũhonokagia kuma kũrĩ mĩtego ĩrĩa mũngĩtegerwo nĩ ũrĩa mũũru. Ngai ũcio mĩguĩ ĩrĩa mũngĩthererekerio aromĩhũndũra nĩgetha ndĩkae kũmũkinyĩra inyuĩ kana ĩkinyĩre njiarwa cianyu. Ngai ũcio aromũririkana na akĩmũririkana aroririkana ndungata yake Dorcas hamwe na bamĩrĩ arĩa baba wao aracokirio thibitarĩ wa Kĩnjabi, na nĩgetha hinya ũrĩa ũhonanagia ũkinyĩre ndungata ĩyo. Ngai ũrĩa ũheanaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro akinyĩre mwarĩ wa ithe witũ Mercy o hamwe na ciana ciake nĩgetha athiĩ na mbere kũmahe mwĩhoko na kũmahe kĩrĩgĩrĩro. Ngai ũcio aromũtwara, aromũkinyia kũrĩa mwĩriragĩria gũkinya, aromũtua kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmũtua, arocemania na mabataro na merirĩria ma ngoro ya ũmwe wanyu. Na mũno makĩria kiumia gĩkĩ kũrĩ aciari mũgĩcokia ciana cukuru iria igũcoka mathukuru ma boarding ona kana macukuru ma day. Ngai ũcio aromũririkana na aromũrathima, arorathima mawĩra manyu ma kwandĩkwo na ma kwĩyandĩka, arorathima biacara cianyu iria ciothe mũrutaga, arorathima wĩra wanyu wa kũrĩma na wĩra wa kũrĩithia, aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie, aromũhonia kũrĩa mũrwarĩte, arohonia bũrũri witũ, arohe president hamwe na cabinet yake ũũgĩ nĩgetha matua marĩa megũtua na mĩario ĩrĩa mekwaria ĩkorwo no ĩrĩa ĩngĩrehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Arĩ na ithe witũ nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha amũgitĩre na amũmenyerere, aromũhonokia rĩrĩa mũngĩkorwo mũtegeirwo mĩtego, aromũgitĩra na aromũmenyerera, aromũhe kĩrathimo gĩa kũrĩkĩrĩria mweri wa gatandatũ
na kwambĩrĩria mweri wa mũgwanja, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndũkĩrore mũndũ ũcio mũriganĩtie ũcio wĩ hakuhĩ nawe ũmũwicĩre kiumia kĩega, ũmwĩre agĩe na wiki njega. Mwĩre agĩe na wiki kĩ? Agĩe na wiki njega. Ngai amũrathime amwĩke wega, aromũtongoria. Thank you so much. God bless you. Have a blessed week. Enjoy